Akirekereria itua rĩrĩ, Jaji Stella Mutuku ni atenirie ihoya rĩa maabitha rĩa gwitia kĩoho kĩa nja, akiuga gũtingĩhotekeka tondũ muoyo wa mũndũ nĩ worire. William Chilchir na Godfrey Kirui manyitirwo na ihĩtia rĩa kũratha na kũraga Janet Waiyaki matekwenda, gĩko kĩrĩa gĩekĩkire tarĩki 20 mweri wa gatano mwaka wa 2018. I hereby sentence William Chilchir, the first accused, and Godfrey Kirui, the second accused, to serve a sentence to serve a term of 7 years each. Orders shall issue accordingly. Janet arathirwo maikarĩte ngari-inĩ na mwanake wa famĩlĩ yao kĩharo-inĩ gĩa City Park. Riboti ya borithi yataragĩria atĩ ngari ĩno mũthemba wa Fielder nĩyonekete ikarĩte handũ hamwe kwa ihinda iraya, na hau niho maabitha a ũgitĩri mamenyithirie maabitha a borithi arĩa mahũraga mũriũngo kĩharo-inĩ kĩu. Rĩrĩa maabitha a borithi mokire kũrora kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩthiĩ na mbere, Janet na mwanake wao mageririe gũkũrithia ngari, na niho maabitha marathũkirie rithathi. Mũrũ wa nyina na Janet niwe Chris Waiyaki augĩte ona gũtuĩka itua nĩrĩkĩtie kũrekererio, ũmwe wa atĩ kũrĩ maabitha mahũthĩrire hinya ũrĩa gũtagĩrĩire ndũbatiĩ gũteanĩrio nĩguo kũgitĩra a Kenya. Hatukuridhika enough sababu iko evidence ilipotea wakati hiyo gari ilikuwa inashukuliwa. Kwa hivyo ndio maana hata wameambiwa ati hawa ni manslaughter instead of killing. It is so unfortunate that the 2 police officers involved in the murder have lost their jobs and are now serving a 7-year jail term. Not because they caused harm to someone, but because of a careless mistake, failure to adhere to the police code of opening fire. The real murderers are still out there. The real culprits are still enjoying freedom. Nake wakiri wa famĩlĩ no Edward Mbaya augĩte famĩlĩ nĩiganĩire na itua rĩa igoti, gũkũ agĩcokeria igoti ngatho nĩ ũndũ wa kwaga kuoya ihinda iraya kũrekereria kĩhoto kĩa Janet. We got justice, and unlike the many cases that have taken so many years, this particular case took quite a short time, and I'd like to thank the judge who was presiding this case. She actually did a good job in fast-tracking this case. Igũrũ rĩa kĩoho kĩa mĩaka 7 o ũmwe, maabitha aya erĩ nĩ moretwo nĩ mawĩra mao, ona gũtuĩka igoti nĩ rĩmahete wĩyathi wa gũcokia cira riko ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 kuma ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.